Mama Sarah Hussein Onyango Obama akwiriire thibitari wa Oginga Odinga kaunti-ini ya Kisumu akiamukira urigiti. Mama Sarah ni shosho wa president wa 44 wa bũrũri wa Amerika Barack Obama, uria mwaka-ini wa 2015 ari o president ni acerire guku bũrũri-ini na makionana na shosho wao kuria magire nginyagia na mahinda ma gukenanira. Na thutha ucio arikitie itina riake ria kerĩ ria president agicerera shosho wao mwaka-ini wa 2018. Mwaka-ini wa 2006 Obama ari senator no acereire shosho wao mwena wa Kogero kaunti-ini ya Siaya. President Uhuru Kenyatta ni atongoretie bũrũri gucakaya Mama Sarah kuria ndumiriri-ini yake amutamburite ta mutumia urari na mitugo mikindiriku no rateithitie family ya Obama. Deputy President William Ruto onake ni acakaite gikuũ kia Mama Sarah akiuga bũrũri-ini woro ni mundu muheani no rerutagira maundu-ini make ma ukuria wa bũrũri. Mũtongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga oigite kurumirira gikuũ kia Mama Sarah ni toro ni mutongoria uraturite agacire hari mikire ya maundu na ni arahotete kurora family yake wega kuma riria atigirwo ni muthuri wake Hussein Onyango. Onake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka oigite ni aracakaya na family ya Obama ihinda riri iritu. Mama Sarah Obama akwite akirigitwo murimu wa cukari kuria arari ICU na akwite ari na ukuru wa miaka 99. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.